Hello, kũhana atĩa hwainĩ wa ũmũthĩ? Tũgacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia ithenya rĩrĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ harĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe. Ũhana atĩa na ũthire kiumia gĩaku mwena ũrĩkũ? Mũthomire atĩa? Ithuĩ tũthomire atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩwe ũkoragwo na wendo, na wendo ũcio ũkoragwo ũgĩitĩrĩrwo mũthuri, nake mũthuri agaitĩrĩria wendo ũcio mũtumia, nake mũtumia akahe ciana. Mũthuri waku ena wendo, mũthuri waku nĩ ekũheaga wendo, tondũ nĩ ũkoraga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ũkera mũthuri atĩ "I love you too". Ndũngĩhota kwenda mũthuri, my friend. Mũthuri ndangĩendwo na kanua, endagwo na ciĩko, nacio ciĩko icio rĩ ciumaga kwĩ mũthuri, agatũma ũrĩa arera mũthuri kana ũrĩa aratreat mũtumia wake rĩ, ciĩko iria cikuma hau rĩ cigakenagia mũthuri ũcio. Koguo rĩ, mũthuri tiga gũtinda ũkiuga nĩ ũkwendwo, atĩ "I want to be loved". Wendo, kwendwo kwa mũthuri nĩ gũtĩo, nakuo mũthuri rĩ nĩwe wendaga mũtumia, si ndio? Na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Ũmũthĩ twĩna professor, ndĩmũmicĩte ta silly, mũmicĩte ta hiti. Daktari. Ĩ wangeci witũ. Kũhana atĩa? Ni ndĩũmĩrĩirie na njaga ya njege. Njaga ya njege ĩyũmagĩrĩria atĩa? Rĩu nũĩ nyamũ ĩyo njege, njaga yayo ĩthiũrũrũkĩirio nĩ mĩigua, nĩ mĩtheco, nĩ indo ingĩtheca ĩno ĩngĩ, na no ciendanaga. Ciaragia ciumia icio 2 igĩkendana. Ĩ gatagatĩ ka mĩigua na ndĩthecagwo njaga ya njege. Oh, now I understand. Ĩkoragwo ĩthiũrũrũkĩirio nĩ ndĩnja. Na nĩ kũrĩ cia njamba na nĩ kũrĩ cia mĩera, tondũ kaĩ njege igĩkaga atĩa githĩ? By the way, ĩkaga atĩa njege? Kwaria kwendana hau. Ndĩgũthecwo. Ambĩrĩria naho. Ndĩgũthecwo nĩ ũndũ ĩgĩka? Ndukũ nĩ ciĩranaga, ikerana rĩu we na kiumia gĩkĩ gĩũkĩte nĩ gakorwo na ũrugarĩ na ũgakomia mĩtheco yako ĩtagwo atĩa? Ĩrorete mwena ũyũ. Ĩgakoma Mĩguĩ. Mwena ũyũ na mĩguĩ, na niĩ ngakomia mwena ũyũ, nawe ũgakomia haha haha nda-inĩ mwena ũyũ, na niĩ ngakomia mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ handũ hakoragwo he garden, hakoragwo na mĩguĩ mĩingĩ mũno. Serious? Na nĩ ndĩronire njege ĩkĩgeria kũrĩo nĩ cimba ĩkarema, tondũ njege ĩ mĩguĩ mĩingĩ mũno mũno mũno, na no ĩrĩ no, na no iciaranaga kwanja. Iciaranaga nĩ tũingĩ mũno. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo kwĩna mbembe tũciaranaga mũno. Harĩ indo ingĩ o cikaraga na mũthemba ũcio, na ta rĩu iraciara mahatha nĩ ũndũ wa na gũkũ rũgongo na gũkũ ũguo gwĩtagwo rĩrĩ North Eastern, ng'ombe ikuĩte. Oi. Rĩu hiti na vultures, nyoni iria cirĩaga nyama, inorete iraciara o mahatha. Nĩkĩ? Nĩ wendo. Tondũ gwakuo rĩ, gwakua andũ aingĩ rĩ, kana gwakua nyamũ Kwarĩa nyingĩ nyama rĩ, nyingĩ. Nyama ciaingĩha kũu gĩthaka-inĩ, kũu rũriĩ-inĩ rĩ, noguo nacio ciendanaga. Wonderful, wonderful. Long time, long time. Ndĩrenda ũmageithie nĩgetha ndĩmere ũmũthĩ tũrarĩrĩria kĩ. We wĩ hau, ngũririkania atĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa Facebook, Kameme TV Kenya Live, Kameme TV Kenya Live. Koguo we wĩ kũu, tondũ nĩ ndĩrona nĩ mwatuire mũthuri ũyũ darling wanyu, nĩ mwandunyire kuma rĩrĩa ndaumire haha rĩ, e haha nĩ ũndũ wanyu. Ndũkĩambe ũmaririkanie wĩtagwo atĩa, Niĩ ndagĩtarĩ? njĩtagwo ndagĩtarĩ Nyathio Kibe, na gwitũ nĩ Mũrang'a, na ndarĩrirwo nĩ cũcũ. Oh, aha. Na dadi witũ na mami witũ marĩ a Gĩkũyũ, koguo nĩ mathomithirie Gĩkũyũ, nĩ hotaga kwaria Gĩkũyũ ona ngĩaria ũhoro wa ũrĩgĩtarĩ. Na ndiũĩ kĩrĩa njĩtĩirwo, no nĩ ngũkĩrwo nĩ kairĩtu gaka. Na ũrĩa kũngĩhotekeka rĩ, nĩ njokagia na nĩ ngoretwo gũkũ we. Nĩ nguonaga. Nĩ ngoretwo gũkũ tondũ kuma rĩrĩa ndagerire haha rĩa mbere rĩ, harĩ gĩthaka haha tũrĩ, na no nĩ kwarĩ kambuni yetagwo Kenya Broadcasting Corporation, KBC, yarĩ haha Mwariga-inĩ, nĩkuo ndokaga. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ 1972 73. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndatũraga gũkũ Nairobi na nĩguo ndambĩrĩirie, ndaingĩrire studio rĩa mbere hĩndĩ ĩyo. 19 72 73. What? Wathire kwarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ? Ĩ, twarĩrĩirie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. No hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mũrutwo, no ndarĩ mũrutwo mũtongoria wa arutwo arĩa angĩ. Na nĩguo gwakagwo Kenyatta National Hospital, mbere ĩyo yetagwo King George Hospital. Na niĩ ngĩũka, hĩndĩ ĩyo ndokire gũkũ kwarĩ wĩyathi waheanwo ũguo, na Niĩ ndirikanaga maũndũ maingĩ, ngaririkana atĩ ona ngari iria twathiaga nacio cia thirikari rĩ, gũtiarĩ ngari cia GK, cietagwo OHMS, on Her Majesty's Service. Rĩu na ndĩrĩ o kuo na ndirĩ kũndũ ngũthiĩ. Nĩ ndamũgeithia mũno atwĩroreri, na nyendaga rĩrĩ twakinyania haha rĩ, ũkera mwendwa waku, na ũkera your daughter, na ũkera your auntie, na ũkera everybody erorere, erorere na ũrie kĩũria. Ngacokia ngatho njambe ndambũre arĩa maharĩirie gĩbindi gĩkĩ. Ngaririkana hena mũndũ ũgwĩtwo director witũ, professor, mũndũ wĩ harĩa aikarĩte mwena ũrĩa ũngĩ etagwo Chamo, na mũndũ ũgwĩtwo J Mũcai nĩwe ũkoragwo ũharĩrĩirie gĩbindi gĩkĩ. Ngacoka ngamarutĩra ngũbia na andũ arĩa othe mĩtambo-inĩ me haha nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria gĩbindi gĩkĩ. Ngũririkania mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ discharge kana ũtheru wa njĩra ya ũciari wa mũtumia. Tũgakĩona kwĩ mũndũ ũkoragwo akĩnunga, ũgakora mũndũ angĩruta nguo ũguo kana nginya atarutĩte nĩ aranunga ũru, na ti kwenda endete kũnunga ũguo, kana amwe nĩ gwĩtiganĩria, kwaga kũmenya na gũkorwo hihi magĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ tũkwamba kũmenya atĩrĩrĩ, tũtanamba kũmenya gũthambia rĩ, nĩ tũkwenda kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ marehagwo nĩ ũndũ wa kwaga gũthera, nĩ maũndũ marĩkũ marehagwo nĩ ũndũ wa kĩga kĩu kĩa mũtumia kwaga ũtheru ũrĩa wagĩrĩire, ũkĩmenyaga kana ũtekũmenya. Nĩ tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ gũkoragwo na maũndũ megiĩ tube blockage, kana nĩ nĩ maũndũ marĩkũ marehagwo? Ĩĩ, nĩ kũrĩ rĩrĩ kũrigagĩrĩria rĩrĩ we araigua tarĩ gĩko, na nĩ gĩko gĩ funny, tondũ wa rĩrĩ, ona mũthuri nĩ ekũmenya mũtumia wake nĩ aranunga njĩra ciake cia gũciara kana cia ũciari, na mũtumia akamenya nĩ aranunga mũno mũno. Nĩ mũthuri ũmenyaga, tondũ mũndũ ndũĩ gĩ kawaida ũngĩtinda na ũikaranie na gĩko kahinda kanene rĩ, nĩ ũtigaga gũkĩigua, gĩgatuĩka part of you, gĩgatuĩka we na gĩko kĩu nĩ mũhanaine. No mũthuri rĩrĩa ũrĩtagarara ũgĩthiĩ gũkoma, nĩ arĩigua kahera gatarĩ kega. Ũndũ ũrĩa interesting nĩ rĩrĩ, Wangeci, andũ nĩ maikaranagio na mĩaka kwĩna kĩhera kĩu, kana akĩiguaga kamũnungo kau gatarĩ kega, na nderaga mũka, nake mũka nderaga mũthuri. Agacheza chini. Ĩ ni na gũkũ mũbira wa na gũkũ rungu ndarauga. Akaga kũmwĩra. Ona nĩ agĩaga gĩko kĩraitĩka, kĩranyũrũrũka, discharge ĩranyũrũrũka, ĩmwe hiana mahira, ĩngĩ hiana gĩkorora, ĩngĩ hiana tũmaĩ, ĩngĩ ĩhana atĩa. Discharge nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, na akegiragia na ndarera mũthuri, no nake mũthuri rĩ, ndaroria. Rĩu athuri rĩ, ke ngwĩre, tondũ ndĩ ũmwe wao, athuri meranaga atĩrĩrĩ, na kũrĩa tũthiaga, na nĩ waigua ngĩkũma kũmwo haha nĩ anake. Athuri meranaga atĩrĩrĩ, waku nĩ waku, ũma nake ona nunga. Uma na ngũri. Kamũnungo koru no gathegere. Nĩguo. Koguo waku nĩ Ũguo nĩguo waku. mugaga. Waku nĩ waku. Uma nake. Ũma nake. Ona ona nunga. Nunga kamũnungo koru no gathegere, tondũ tũngĩgĩtĩkania na kũrĩra kamũnungo rĩ. Na reke ngwĩre, by the way, tũtanambĩrĩria, niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo yothe ndĩnayo 80 ya gũkorwo na atumia na hygiene na mĩrimũ ya atumia, njũĩ atĩ gũtirĩ mũtumia ũtanungaga. O kĩga o kĩga kĩa o mũndũ o mũndũ. Ta rĩu no ũkorwo Kenya tũrĩ atumia ta mirioni 20 na kĩndũ, more than 20 million women. Na atumia acio othe rĩ, ũyũ angĩgera haha ũkũigua kamũnungo gake, kahera gake nĩ kena ũtiganu ka ũyũ ũngĩ bui, ũkaigua gaka nĩ kagĩa ũtiganu kamwe, nĩ ka mata, nĩ kanunga piũ, kanunga ũru nginya waigua ona no wathimũre rĩu. Koguo rĩ, Wait, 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 ũrenda kuga o kĩga kĩa mũtumia nĩ kĩnungaga? Ti cologne, ti Aca, kũdipendaga na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kũdipendaga na ũtheru wa atumia, ũtheru wa mũtumia one. Nĩ kũdipendaga na nguo iria mwĩkĩraga. Kũrĩ mũndũ ũngĩkĩra gĩkuo kĩa thĩinĩ kĩa naironi. Kora gĩgĩtania atĩa? Ĩ tondũ rĩu nĩguo ciakĩgĩire raithi, na no arekĩra kĩmwe agatũrĩrĩra kĩmwe nginya gĩkanunga. Kĩbaika. Ĩ kĩbaika. Na nĩ nguga nĩ ũru gwĩkĩra baika wĩna nguo ya thĩinĩ wĩna baika. Aca, ĩkĩra ĩmwe yacio. Na wĩna jini na wĩna ndũndi. Haya, nĩ kũdipendaga nĩ irio irĩkũ arĩte. Nĩ kũdipendaga nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ enayo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ kũdipendaga nĩ thamuni ũrĩkũ ethambaga naguo. Nĩ kũdipendaga na haha nĩ ngwamba njĩkĩre caution, caveat. Nĩ kũdipendaga nĩ kĩ athomithĩtio nĩ airĩtu arĩa angĩ gwĩkĩraga na kũu thĩinĩ ndawa, gwĩkĩraga ndimũ, sabuni, thabuni. Kũrĩ andũ maumĩte na gũkũ China na India na Spain na kũ mararehe ndawa iretwo anga Vigel anga ndũ cia gwĩkĩra na kũu. Tigai, ti njega. Ti njega. Hapana, Ngai agĩthamba But si wanataka ti ikue ũguo. Kanjĩra atĩrĩrĩ, Si wanataka ikue tighter. Hiti cia gĩthaka-inĩ rĩ, na thia rĩ, na thenge rĩ, nĩgetha iciarane ũguo iciaranaga rĩ, ciakaga maguta marĩkũ? Ndĩhũragia atĩrĩrĩ, rĩmwe atĩ mũthenya ũmwe rĩ, Kenya kũrĩagwo ta mbũri ta mĩrongo 20,000, mbũri, thenge, thenge, thenge. Koguo nyamũ icio rĩ, nĩ ciĩkaga sex mũno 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 nĩgetha cikĩ maintain. Ciciarane. Iciarane. Na igua ikĩhakwo maguta kana igĩkĩrwo tũbũrũgũtũ. No koguo tũhanania na thenge, mtu wangu. Aca. Reke atĩrĩrĩ, to inyuĩ, reke ndige gũkũgweta ho. To ithuĩ No twathuri ithuĩ. Ithuĩ twathuri marahe ciana ici pressure cia gwĩkĩra nĩ ũndũ wa tondũ marauga He handũ wahong'okwo woiga ndũgecirie ndinaigua atĩ nĩ mekwenda gũtuĩka taita. Hacekacekehe atĩ karũmarũme. Ũkũiguaga. Reke njeherie myth ĩyo. Let me remove that myth. Myth nĩ kuga nĩ kĩũndũ kĩa maheni, makorwo me maheni. Ũkona mũthuri, gathuri gakũrũ karacarania na kairĩtu kanini kangĩ ka form 3 kana form 2 kana ona ga standard 8, tondũ mũtwe wekĩrirwo atĩrĩrĩ, o ũrĩa ge kanini, o ũrĩa kwĩna friction ya gĩko kĩa ũhiki rĩ, atĩ noguo ĩkũigua cama. Nonsense. Ala. Ndauga atĩrĩrĩ, gĩko kĩa wendo, gĩko kĩa ũhiki, gĩko kĩu mwĩkaga mwaingĩra macuka-inĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kumana na mũtwe, gĩtiumanaga na kĩga. Aca, kiumaga gũkũ. Koguo rĩ, Ti kĩga kĩiguaga ũhoro nĩ wa ndĩrenda. Na rĩu he rũrĩrĩ rũmwe ĩ rwĩna haha rũgongo ĩ, rwakinya Isiolo na hau ũguo ũkĩranĩirie na hau ĩ. Aba abratho bratho. Ah, mekaga ũguo ĩ, me gaciko kaigana kabũthũ gaka. Gaka. Ĩĩ. Marĩkia gwĩthamba rĩ, marĩ mĩtĩ maũbani mekĩraga hau, magakia njiko, magathiũrũrũkĩria nguo ciao tondũ nacio nĩ nene. Akomithia, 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 ĩgũthiũrũrũka gĩkuo-inĩ, gĩkuo gĩkanunga, nake akanunga nginya gũkũ ũguo ciero-inĩ. Agacoka akang'ara, tondũ onao nĩ metĩkĩtie atĩrĩrĩ, o ũrĩa wĩ mũng'aru rĩ, noguo mũthuri endaga. Na tiguo, nĩ ndarega. Ndauga atĩrĩrĩ, gĩko gĩa kĩhiko kĩombĩtwo nĩ Ngai kiumanage na kĩ? Na hakiri. Na hakiri-inĩ. Ma. Na nĩ ngũmera rĩu gĩ science, ndĩmere science ya gĩko kĩu kĩringanaga na hormone iria ũrarekia. Hormone ya mbere ĩtagwo serotonin na yumaga mũtwe. Hormone ya kerĩ ĩtagwo dopamine na yumaga mũtwe. Hormone ya gatatũ ĩtagwo adrenaline na yumaga higo-inĩ hau rũgongo. Rĩu koguo rĩ, hormone icio itarĩ iraitĩka rĩ, Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Ndũrenda nĩ kwĩringĩrĩria na na nĩ ta kũrape. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kuga ũguo, ndagĩtarĩ, itagũthing'ĩrĩirie na wĩ mũthuri mũgĩ, nĩkĩo atumia makwendete mũno. Nĩ nyendetwo nĩ atumia. Ah, mũno mũno, kwanza haha. Ndwakĩnjĩra. Akĩrĩ atumia atheri. Nĩ ngũcokia ngatho, nĩ ngũcokia ona ta mũrĩ ara confirm. Ĩĩ Atumia nĩ makwendete. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthomithia atumia ũguo, na nĩ ndũraga ndĩmeraga atĩ ũcio nĩ ũkombo mahetwo nĩ athuri matarĩ na kĩongo kĩega. Marenda kũmonia atĩ no nginya ũkorwo wĩ dry, no nginya ũkorwo wĩ tight, ũgakorwo wĩ na ũkombo mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio, agacoka agakũreherera maũndũ, ũkarwara nginya mĩrimũ ya cervical cancer nĩ ũndũ wa maũndũ wĩkanirie. Ĩĩ, nĩ ona maragĩũka tiga ũguo makinyĩte rĩrĩ rĩu, na nĩ ndamũkania atĩ gũtumwo ona nĩ kũigĩrĩra kĩgenyo, akauga atĩrĩ, niĩ ngĩciara rĩ, nĩ ndekirwo episiotomy, nĩ ndarengirwo na harĩa kĩanda ĩ, na nĩ maheni rĩmwe ĩ, ndumai nĩgetha gacekehe. Nao marĩgĩtarĩ tondũ nĩ mendete haha rĩ, ona niĩ Haha. Ũkomba uthi. Ũkomba uthi ũgacekehia. Rĩu rĩ, ona kwĩ ndũrĩrĩ ĩ custom yao, o acio ngugaga. Nĩ matumaga hagacekeha. Reke njokere rĩngĩ, gĩko kĩu kĩa wendo na gĩkeno kĩa wendo kiumanaga na maũndũ maumanaga na mũtwe na mwĩrĩ na kĩrĩa wendete na, na tikĩo gĩko kĩu. Nĩ kĩega mũno gũcokia ndũgũ ya mũthuri na mũtumia, na nĩ kĩega mũno kũmatia ndũgũ ya mũthuri na mũtumia, no tikĩo ultimate, tikĩo kĩndũ kĩa mbere na kĩa mũico Na gĩa, tareke kĩa ngũrie wendo. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, is it normal? Si ni normal ya kila msichana kana mũtumia wothe aharĩrĩrio nĩ mũthuri wake rĩ, ĩti normal gũkorwo aihũgĩte kana ti normal? Absolutely, nĩ normal. No nao rĩ, number one, rekei twambe tũtonyerere andũ aya na wathuri nĩ aigana moĩ kũharĩria. Kiugo kĩu aria rĩ, gĩa kũharĩria rĩ, na mahana ta mũndũ umire ona kũu, ũngĩ umire na kũu na macohi make, ũngĩ umire na kũu na marakara make, ũngĩ nĩ atiga akonwo, ũngĩ nĩ acinũrwo nĩ mũndũrũme ũngĩ, ũngĩ ndarĩ kĩndũ mũhuko, rĩu oka na ma stress make. Ndanona chance ya rĩrĩ ya kũharĩria mũndũ, kũmwarara, kũmwarĩria, kũmũhutia, kũhũthĩra ciĩga ciake ciothe cia moko, cia kanua, cia rũrĩmĩ, cia kĩ, gũthaitha. Tondũ ona rĩrĩ, na nĩ njugaga nyanĩrĩire, arũme ona mũrakĩhotwo nĩ thenge na ndũrũme, tondũ acio nĩ makwamba kwaria, agakĩmwĩra rĩu nĩũĩ ona gwĩka ũru atĩa, akamũhenereria. Ona Nĩũĩ ngũkũ, jogoo. Ĩĩ, ona jogoo ciambaga kwaria, ĩgathaka, ĩkamwĩra rĩu ona wona gũkũ gwĩ kũmũ, mbura no ĩriura, ona wona itarĩ nĩ kawĩra karĩa ndĩrakinyanĩrĩte nako karahĩngĩcanire. Agakĩrwo na agacoka agasmuchanio, akahutio matũ, akahutio ngingo, akahutio gũkũ ũguo njũgũra, gũkũ mĩena-inĩ, akahutio mũnyiginyigi, akahutio na haha ngata, akahutio nyondo, na hau akongwo, agathaithwo, ũgaturumithia hau hongagwo nĩ kanoga. Ah, ah, rĩu tũgĩthiĩte o ũguo rĩ. Ĩni nĩgetha rĩrĩ, mũtumia ũyũ nake rĩ, hau nĩho harĩtũma ũguo wauga acagace, tondũ kũu nĩkuo kwĩna Ũguo gũcagaca erotic. Ti mahĩtia. Gatarĩ kuo Ngai endete. Na aya marakĩmera maihũ ma, nĩ Atĩ nĩ maracoka kũmaruma. Ke ndĩmete kiugo kĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũmeta, tondũ gĩtirĩ na irumi nene. Metagwo kubafu. Acio mendaga gũcagace rĩ, nĩo ogĩ acio. Na nĩ kũrĩ kĩĩga kĩheanĩtwo nĩ Ngai, ta thikĩrĩria wega gĩ science, harĩa kĩanda ũgĩthiĩ na harĩa ngurumo rĩ, na hau ũguo rĩ, nĩ harĩ kĩĩga gĩtagwo Bartholin's gland, Bartholin's gland. Bartholin's gland. Tandĩka ona we wĩna thimũ, tandĩka kiugo kĩu Bartholin's, Bartholins, Bartholin's gland. Ngaĩ ciho ĩmwe ĩ mwena ũyũ na ĩmwe ĩ mwena ũyũ ũngĩ, na ihiana ta mboco, no itingĩoneka tiga gũthiĩ gũcaria. Cina kũu rungu wa kĩga kĩa mũtumia, Bartholin's glands. Icio ingĩthakio wega na hakiri ithakio wega na gũikũrũkwo wega, icio nĩcio iminjaga, cigucagia maĩ, na nĩ demonstrataga ngauga igucagia maĩ kuma mwĩrĩ-inĩ, ikagucia maĩ. Atĩrĩrĩ Wangeci, Yes, sir. ikagucia, ikaimba. Ciaimba rĩ, wona akorwo nĩ arahutio, nĩ arathakio wega rĩ, ikagambia chĩrĩ. Oh. Rĩu tũmaĩ tũu nĩtuo tũtenderagia na nĩtuo arũme Tũtenderagia. metaga gũcagaca. Tagwo Ti gũcagaca. Nĩ lubricant. Nĩ lubricant, natural lubricant. Atĩrĩrĩ, ke ngwĩre kaũndũ nĩgetha mamenye na metĩkĩre. Tũthiĩ mũndũrũme kana mũtumia ũterĩga hihi nĩ amenyete kũrĩa matunda ĩ, no nĩ magu tondũ kwĩna riũa rĩingĩ, aikare kahinda kaigana ũna atarĩte matunda. One matunda mene kũndũ kũrĩa mũgũnda wene ĩ, wĩna ndimũ njerũ cia erũ, kwĩna maembe, ta rĩu nĩ hĩndĩ kĩmera kĩa maembe meru, gwĩtagwo gũcũgũka, macũgũku. One rĩrĩ, one njungwa, aite mata, aite kĩ? Mata. Mata gũkũ rĩ, ngai ici rĩ ciĩtagwo submandibular and mandibular glands. Ndio. Salivary glands. Igaita rũta. Ona nyama, kũrĩ andũ mangĩikara mĩeri 2 matarĩte kanyama ĩ, ahĩtũkĩra handũ irahĩhio rĩ, Agaitaga. Agaita mata. Similarly na kũrĩa Thĩka noguo. O na gũkũ Thĩka. Wona woka rĩ, gwathakio rĩ, kuonwo rĩ, gwekwo atĩa rĩ, gũgaita mata. Mata macio ti moru, athuri, mata macio ti moru. Na twauma nĩ andũ, twauga nĩ andũ kubafu. Ĩ, nĩ andũ arĩa maugaga atĩ mũtumia wakwa nĩ aracagaca. Atumia rĩmwe thiagai na andũ mena ciongo njega. Rĩu mũndũ ũcio arakwĩra nĩ ũcagacire rĩ, ndarĩ na kĩongo kĩega, is a Mũthomithie It's a kahora na person. Ndũkauge nĩ niĩ ngwĩrĩte, ndũkae kũhũrithanio na niĩ. Na ũrĩa ũthĩka. Haya, tũcoke back to the topic. Koguo twamba twauga atĩrĩrĩ, lubricant na mũtumia kũihũga nĩ kĩndũ kĩega mũno, tondũ gĩkĩharagĩrĩria mũthuri nĩgetha ahote kũingĩra njĩra ĩyo ategũtinda akĩmuumiza, na nĩgetha ma-enjoy erĩ, gũtarĩ mũndũ ũkũigua ruo. No maĩ macio rĩ, tondũ twahota gũtiga haro gũkũ rĩ, andũ othe matiganainie, o ta ũrĩa mata na thithino tũtaiganainie. Kũrĩ marutaga maingĩ, kũrĩ marutaga tũnini, kũrĩ magĩrĩirwo nĩ kũhororera horororo kinya agathũkia macuka, kũrĩ marutaga o tũiganu twa gũtindirũka. Koguo rĩ, na kũrĩ matarutaga ona hanini. Athiĩ Over and above that, na nĩho rĩu tũgũcokera rĩu topic ya ũmũthĩ. Ũngĩmenyera kũrwaraga, nĩwe ũcio nĩ ũgĩire kagonoria wahona, nĩ ũthire ũguo wagĩa ga chlamydia wahona, nĩ ũthire wagĩa ka trichomonas vaginalis wahona, karima karĩa kaminjaga rĩ, nĩ kahingaraga. Atĩ? Maĩ wĩ namo, maĩ wĩ namo, Bartholin's gland ciaku rĩ, No matirauma. Haha nĩ hahinga. Rĩu kau nĩ gũtũra mũtũraga kana mwĩkaga atĩa? Rĩu ndũkwĩ no nginya tũgathondeke, nginya if necessary tũgacokia karima kau, tondũ no ũkorwo wĩna maĩ, no ũkorwo wĩna indo ciothe, no wamenyerire kũrwara, wamenye werekereirie gĩko, wekire Kĩrwara atĩa, kĩronda gĩgĩthingana. Ka duct getagwo Bartholin's duct gakĩrwara, karwaraga mĩrimũ ĩtagwo abscess, kana gakarwara gagatogota ko kenyewe, koguo wĩna maĩ no nĩ gatogotire. Ta reke ngũrie Ũkagĩa na atĩrĩrĩ, dry sex. Another question, na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa topic ĩno ya ũmũthĩ ya mĩrimũ ĩrĩa yũkaga nĩ ũndũ wa gĩko, nĩgetha tũrigĩrĩrie na gũthoma ĩ. Another layman's question. Atumia nĩ marĩ ũtiganu o rĩrĩa mũrakenania, tondũ rĩu nĩ ũkĩonaga ũyũ nĩ ũyũ, ũyũ nĩ ũyũ, ũyũ nĩ ũyũ, ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ũyũ ũgakĩmena toko ndahana ũyũ, ũyũ. Aca, arũme mekĩte ũguo nĩ marĩ ũtiganu, of course. Na mahĩtia marĩa andũ mekaga rĩ, ta rĩu ũngĩona mũndũ ta rĩu ũguo nguonaga rĩ, ta rĩu ndiagĩ kuona ũthiũ. Na let's truth be told, you are beautiful. Thank you. Wĩ nĩ wĩthambaga, nĩ ũcanũkaga, mũtihanaine. Na ũrĩa ũrona mũndũ ũthiũ na gũkũ rĩ, to mũhaka gũtuĩke nĩguo kũhana na kũrĩa. Ũngĩkĩona kĩmũndũ ĩ na gũkũ rĩ, kĩna ngata ĩ na matũ mabage ĩ, no gũkũ ũkona ĩ mũndũ ũyũ towe, no we nyonire na kũrĩa. Nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩ na Gĩkũyũ, ciũmbani ciũmbanaga na ikũnia, Na kĩũmbani kĩũmanaga na imira, kĩũmbani kĩũmbanaga gĩkĩmĩa, tondũ ona atĩrĩrĩ, tondũ ndũĩ kana gĩokĩra kana kĩna magũrũ, Atĩ gĩgĩka kana ndũĩ kana gĩokĩra rĩ, kana kũgũrũ kũmwe nĩ gũkuhĩ kũrĩ kũrĩa kũngĩ. Kĩũmbani gĩtirĩ limit. Gĩtirĩ limit. Ĩ, nĩ kĩũmbani. Rĩu tũkugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ndakemene nĩ ũndũ wa kĩũmbani. Kĩũmbani nĩ kĩũmbani, gĩtikaiganĩra. Na itihanaine o ta ũrĩa iromo itahanaine, o ta ũrĩa matũ matahanaine, ciĩga cia atumia nacio itihanaine. Haiya, itihanaine? Iti, ona ikĩrĩ ona ũtiganu ona ũriku, ona wariĩ, to ta mbaũ 6 by 1. Nĩ kũrĩ atĩrĩrĩ, gũkĩrĩ rũbaũ rwa 6 by 1, nĩ kũrĩ gwa 4 by 2, ũguo toguo rĩu nao atumia mahana. Na ti ta kuga atĩ tondũ nĩwona gĩtumia kĩnene rĩ, atĩ nĩguo e mũnene, kana nĩwona kĩmũndũrũme kĩnene rĩ, atĩ noguo ciĩga ciake ci nene. Not necessarily. Quite often tũthiaga tũgakora haiya no ũũ tu. We, we, reke tũthiĩ, tũthiĩ. Reke gũtuke. Reke gũtuke. Reke tũkanyue maĩ, ndĩrerwo nĩ director witũ Chavo twambe tũnyue maĩ na nĩgetha tũingĩre. Na niĩ nĩkĩo ndakunda. Twaria andũ rĩu, by the way. Twaria maũndũ maingĩ mũno, twĩra mũndũ etĩkĩre mũthuri wake o ũguo ahana, mũndũ etĩkĩre mũtumia wake o ũguo ahana, na marie, merane na mathakage. Nĩ mũnungo mũru no athegere. Ĩ, no Mũndũ athegere. omena gwake. Ĩ, mũndũ nĩ arege na wake. Mũndũ omena ngũri yake. No tũgĩcokererie, ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra tũgwĩthamba atĩa na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo kana ĩrĩa yumanaga na kwaga ũtheru mwega wa kũrĩ atumia. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Nĩ tũracokereria.